Amen. Ndamwite thini wa rĩtwa rĩa Jesu. Maite mama mĩaraho mathanĩro gwacu. Nĩtũkwambia service itũ na nĩtũkũhoya. Ngai nĩ wega nĩ tondũ we Ngai mũtugi na Ngai mwega nĩ ũtũmenyire gaturia na maitho maku marĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku cikoretwo ci igũrũ ritũ. Mwathani tũtaciona ciaku wĩkĩrathira na nĩ thengiũ Ngai mwene hinya wothe nĩ ũrĩa wa Mwathani ũtũhete thayũ thĩinĩ witũ gatagatĩ-inĩ gaitũ bũrũri ũyũ Mwathani ona thĩinĩ Mwathani tũkaririkana icigo nyingĩ Mwathani tũrĩigua kwĩna maũndũ maingĩ matambara ona maũndũ ma rũmena ona ũhoro wa gwĩkũana na Mwathani tũrahoera ona andũ acio Ngai ũmũro matiririkane we mũnene wa thayũ. Mahinda maya twĩna ngatho twĩ mbere yaku twĩkũria ũtũkirĩre mehia ona ũthiĩ na mbere Mwathani na gũtũthambia na thakame ona ningĩ Mwathani mahinda maya tũgũkorwo twĩgwĩta ũgĩtuĩka wa gũtwĩtĩka nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ na ũtugi waku. Tũkahoya Mwathani gũkorwo gwaku tondũ hamwe na ithuĩ ũndũ wa mothe tũgwĩka Mwathani reke magũkũringana ũrĩa ũngĩenda ona ũhingũre ngoro citũ nĩgetha cigũe kuma kũrĩ we ona ndũmĩrĩri Mwathani tũngĩigua na maũndũ ta mawĩra tũngĩruta kana tũigue magĩkorwo nĩ Mwathani makũguna maroho maitũ nĩgetha Mwathani rĩtwa rĩaku rĩngĩtuĩka rĩa kũgocwo thĩinĩ witũ. Tũcokie ngatho na moko-inĩ maku service ĩno ona megũka Mwathani nĩgetha marathime no meke wega na nĩ kwa Kristo Jesũ tũcokie ngatho. Amen. Mwathani rogocwo nĩ tũkũina rwĩmbo igana rĩa 33 kana 133 nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai ici ciatũmwo na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesu nĩ kwenda makũmumbũra harĩ andũ othe. Rekei tũrũgame na igũrũ na tũine rwĩmbo rũu. 133 Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesu nĩ kwenda makũmumbũra harĩ andũ othe. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesu nowe wahota kũnindĩra na kũngenia. Nĩ ngwenda gũthiaga na njĩra yakwa Ngai. Nĩ ngwenda kũhingĩra hingo ciothe mĩthĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesu nowe wahota kũnindĩra na kũngenia. Na Jesu ndagaconoka nĩ rĩtwa rĩakwa kanyũmbũ ka igũrũ atĩ ndĩ wake. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesu nowe wahota kũnindĩra na kũngenia. Ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesu igũrũ ndarũgama na arĩa angĩ hĩndĩ ĩyo akoiga atĩa. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene
ashamed to own my Lord. Atutikana egosonoka ati turia Jesu. Na ni wega tugakorwo tukiririkana ati onake Jesu ndagaconoka ni kuga turia ke. Ni tukuina rwimbo rwa kiroho namba 3 kumenyerera watho wa Ngai niguo kumenyerera muoyo na ugi. Bwana asifiwe. Amen. Uria mundu te kumenya rwimbo ni huria yakinete na uria kumenya aria kumenya akanirira makiria nawe ni ibuku no kine turanite kumenyerera watho wa Ngai niguo kumenyerera muoyo na ugi na irekaniro cia Mwathani iria irekanire na theru tiga ithirito na remi matinengere na ciande cia ruo nimaregire kirathimo miguji wana kirumi wimenyerere ndugakorwo nikuga ndeto na miromo ngoro-ini kuyuire waganu Yesu nĩabatairio nĩ ũtheru ona waga kwĩmenyerera no mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria na tiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku wonaga gũkwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩkuo no mũtheru agũtaraga no nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitha rĩnganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire metegũthethũka ngoro ciũige wĩhokeku na ũkirĩrĩria wa mathĩna no mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũgambũra gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Kumenyerera watho wa Ngai nĩguo kumenyerera muoyo na ugi tondu hindi wamenyerera watho wa Ngai uramenyerera muoyo waku tondu kĩo kĩa Ngai nikĩo kĩhanaga muoyo. Bwana asifiwe. Nĩ tũikara thĩ nĩgetha twĩharĩrie kĩo kĩa Ngai nĩ tondũ Mwathani atũririkanagia atĩ kĩo gĩake nĩkĩo gĩtũraga na hinya na nĩkĩo gĩtũtũragia na kĩigana take. Bwana asifiwe. Mũririkane kĩo kĩa Ngai nĩkĩo kĩombire thĩ kĩagwetwo thĩ gĩũka kana kĩgĩaho. Koguo kĩo kĩa Ngai no kĩgarũre na nĩ wega tũikare twĩharĩirie kuma kwĩ Ngai nĩ tondũ kĩo kĩ hinya. Karibu sana mchungaji. Amen. Hallelujah. Amen. Oira mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũkambũra gĩtĩ-inĩ gĩake makiwĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Yesu nĩabatairio nĩ ũthingu atiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku wona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga. Wow. Njũĩ andũ othe moĩ rwĩmbo rũu tũinaga kuma tũrĩ ciana. Kana nĩ twatwarithio Gĩisiraeli. Hallelujah. Mwathani agocwo. Nĩ twacokia ngatho ona nĩ ũndũ wa kũmuona rĩngĩ ona nĩ gũkorwo twĩ haha nĩ thengio nĩ gũtũhoera nĩ twathire New York na tũgĩcoka na tũkĩrathimwo. Nawe ũngĩenda kũigua ũrĩa twerirwo New York no ũnyite mũndũ ũmwe wa arĩa marĩ New York nĩgetha makwĩre ũrĩa kwerĩtwo na ũrĩa kwaigirwo. Arĩa tũhana nao kĩroko nderire Patricia mũthenya ũmwe twĩ nake nĩ tũrataririe no arĩa magĩcarimwo matiaiguire. Koguo it was powerful. Kwarĩ ũndũ mwega na ngĩrirĩria korwo o mũtumia wothe nĩ arĩho aigue ũrĩa Ngai aririe. You know? Anyway, ũmũthĩ tũraria ũhoro wa
wendo wa kwenda Ngai wendo intimacy gikuyu ni kinyihanyihiirwo ni kigo kia intimacy no ti kuiguithania wendo uria Ngai araria ni uhoro wagu ni wendo murikiru toria ukoragwo na muthuri na mutatagati ka muthuri na mutumia wendo ucio wa gutuma mukorwo mwi hakuhi no gikuyu gitire wendo kiuga wendo wa kwenda giki wendo wa kwenda mundu wendo wa kwenda muru wanyu kwa wendo gitire maundu kiundu kiu kia intimacy na riria nikugeretie gucaria nginya Doria etagwo ate Doria iyai onake yugire intimacy in Kikuyu language is wendo. I like that. You know, ekwiraga kiundu ugatheka tondu we nginya Gikuyu. We nginya Gikuyu. So we thank God. Nituragatha Ngai ni undu wendo wa kwendwo wa ucio wa gutuma tukorwo twi hakuhi muno na Ngai. Wendo wa gutuma tugwatanire maundu ma thiini na Ngai. Niguo ndirenda twari uhoro wamo. Na wendo ucio wa gutuma tugwatanire na Ngai kana twendane wa kwendana na Ngai. Wendo riria twahonokire ni twahonokire tukienda Ngai no to ria andu aingi muwi wendo ucio twendire Ngai naguo ti wendo ungimenya nduri hindi ungi nitaguciarwo kiugo kia Ngai kiuga atiriri ni guciarwo twaciarirwo ringi itigwo Nikodemo erirwo ni Mwathani ati no nginya mundu aciarwo ringi koguo twaciarwo ri tuhanaga kana uria gaciarwo kana gatimenyaga kiri kiega kana kiri kiuru kana ko ikarire kahuta kana ko ikarire kaheherwo kiga kienda kindu no karirire uguo niguo tuwi na mwana ucio athiaga agikuraga na riu ri uria mwana ucio angikorwo akienda kuria kana ciana iria ciragwo ni gakoroku kariaga muno gakaria muno na gatigukuhe thayu nginya ria muthia iria ria nyondo rikaga kuigana ugathi kumwethera irio ni uria araria no nake mwana ucio ri angikorwo ni araria uguo ri nowe ukuraga na ihenya yetiguo na angikorwo nake nyina wa mwana uyu ni kurora irio iria cibataranagia nigetha mwiri wa mwana ucio gie na hinya mwana ucio niwe urikuraga na ndarikoragwo na mathina maingi ma mwiri ikanurwo na ciana okaruo goka no muhaka karware tondu umwe my grandson athia thukuru akainuka na homa na ni tondu kuma kiambiriria mwana ucio ndetikirire kuria na mwana ucio etikira kuria etikirire kuria riago indo iria itangiendekana riu ri wakora mwana ucio mwiri wake ndwahotire kugia na immunity ya gutuma etirie mirimu no Njoki ni bulldozer eririira na ariaga wega Njoki onathie thukuru ni makoma marwarite homa wenda inukagia homa koguo ukona ati mwana ucio hindi iria munyinyi niguo angirungika arie no na ciana cia matuko maya niwe mundu eragwo ati reke arie icio tondu ni ciendaga itora ithe twarerirwo ithe waria kiria werwo nikio ukuria na gutire gucokia agukoiga ndekuria kiu eragwo tigana nake na magaturika tondu ni njui na ona Ezra na thie toro ahuthi to nyina ni amwira ndekuria kiria kwendaga gwitu ungihurwo no cio toro ndungiuthie ati tondu kiu nikio no ri ukona ciana ni cietikirio nake mwana ucio agakura na nundu utari mwega na noguo kiroho angikorwo ni turi gukoroka thiini wa kwenda Ngai tukaigua gatiriri toria mundu gwitwo Daudi aroiga ati toria thwariga yanageria ithima cia mai oguo niguo ngoro yakwa ikwiririirie koguo no nginya gukorwo thiini witu ni kuri na kuhuta ni kuri na kunyota ni turanganga tugicaria ithima cia mai nakio giikaro kiria tuhunagirio gikorwo nakio ni giikaro kina kiugo kia Ngai kina githima muoyo niguo tungihota gukura thiini wa Ngai ni ndirendete muno guthi na mbere na ciugo iria twathomaga thiini wa Jakubu no Ngai ni akoretwo agikira thiini wakwa ati ni arenda ngwataniro iyo ya wendo
witũ nake, ngwatanĩro ya wendo witũ nake. Ngwĩciria kĩu nĩ kĩgega gũkĩra ũrĩa ndĩrauga. Na angĩkorwo nĩ tũgũkũra, kiugo thĩinĩ wa ngwĩciria nĩ marũa ma Petũrũ kiugaga atĩ no twĩrirĩirie kũnyua iria rĩrĩa rĩtarĩ ithũkie. Mwathani arogocwo. You know, sincere milk ngwĩciria nĩ iria rĩrĩa rĩtarĩ ithũkie. Ndiũĩ kana nĩguo kiugo kĩu kiugaga. No rĩu rĩ, nĩgĩo tũgũkĩona koguo agĩkorwo Mwathani nĩ aratwĩra tũnyue iria rĩrĩa rĩa kĩroho rĩrĩa rĩega rĩ, nĩ kuonania kwĩna maria moru, na wanyua maria macio moru ndwĩtiria na ndũngĩhona. Rĩu rĩ, koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwana ambĩrĩria gũkũra nĩguo athiaga akĩmenyaga aciari ake na akamenya ũrĩa mũciari athũire na ũrĩa mũciari enda, akamenya maũndũ marĩa matuagwo nĩ mũciari, na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ amenye mũciari wake ũrĩa endaga nĩ gũkorwo wĩ hakuhĩ na mũciari waku. Ũngĩkorwo we waumire mũciĩ na ũkĩriganĩrwo kana nĩ warĩ na mũciari, nĩ ũkũmenya ũrĩa mũciari waku endaga? Ndũngĩmenya. Ona marĩa woĩ megũkĩriganĩra tondũ wa gũkorwo ũraihanĩrĩirie mũno nake. No ũngĩkorwo nĩ ũraika ngwatanĩro yaku njega na mũciari, nĩ ũrĩmenyaga ũrĩa mũciari waku endaga, nake mũciari ũcio waku nĩ arĩmenyaga ũrĩa wendaga. Na rĩu ngiuga ũguo ndaiga atĩ Ngai arenda tũmũkuhĩrĩrie mũno, na nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 4 na tũthome kuma kamũhari ka 8. Jakubu 4 ĩrauga atĩrĩrĩ, kuhĩrĩriai Ngai nake nĩ ekũmũkuhĩrĩria inyuĩ. Wĩthambei moko manyu inyuĩ ehia, na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Mwathani arenda tũmũkuhĩrĩrie, na kiugo kĩuga atĩ twamũkuhĩrĩria rĩ, nake nĩ egũtũkuhĩrĩria. Na nĩgetha rĩrĩ, wakuhĩrĩria Ngai rĩ, tondũ gũtirĩ mehia mangĩrũgama he Ngai, koguo rĩ, nĩ tũtherie moko maitũ, na nĩgetha tũgĩkuhĩrĩria Ngai tũkamenya ũrĩa Ngai aroiga na ũrĩa Ngai arenda twĩke. Ũhoro wa gũkuhĩrĩria Ngai nĩ ithuĩ tũkwamba kũmũkuhĩrĩria, tondũ ririkanai ona hĩndĩ ĩrĩa Musa arĩ kĩhinga-inĩ, ona kĩhinga gĩkĩhĩa, Musa nĩ angĩatuire itua rĩa gũkuhĩrĩria kĩhinga kĩu kĩrahĩa eyonere, kana aore athiĩ oige ndekwenda ũhoro wa kĩhinga kĩu kĩrahĩa. Koguo rĩ, Musa rĩrĩa akuhĩrĩirie kĩhinga gĩkĩhĩa rĩ, hĩndĩ ĩyo noguo aiguire mũgambo wa Ngai, hĩndĩ ĩyo noguo Ngai aranĩirie nake. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ na kwarĩrio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ twamũkuhĩrĩria, na nĩ tũrerirĩria kũmenya. Mũndũ ũgwĩtwo Mutha, nĩma Ngai nĩ endaga kũmũtũma, no nĩ endaga oneke atĩ nĩ erirĩirie kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 21, Thimo 21 na kamwari ga 3 ĩrauga atĩrĩrĩ, reke tũnyambie kamwari ka 2. Mĩthiĩre ya mũndũ yothe no mĩerekereru owe akĩonera, no Jehova nĩ athimaga ngoro, agatuaga maũndũ na ũthingu, ningĩ na kĩhoto. Nĩ kwagĩrĩru harĩ Jehova, ũtuaga maũndũ na kĩhoto. Nĩ kwagĩrĩru harĩ Jehova kũrĩ kũrutaga magongona. Ũtuaga maũndũ na kĩhoto nĩ kwagĩrĩru harĩ Jehova gũkĩra kũruta magongona. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩaririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli hĩndĩ ĩrĩa atũmire Saũlũ akanine Amaleki, na Saũlũ oka aria ndeto iria aririe. Samueli nĩ amwĩrire Ngai ndakenagio nĩ magongona,
tore akenagio nĩ gwathĩka. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa gwathĩka kũrĩa tũngĩathĩkĩra Ngai. Ngai ndakenagio nĩ maũndũ mau ma nanja marĩa mekagwo na maũndũ nĩgetha andũ meyonanie. Tondũ Saũlũ kĩrĩa kĩatũmire akaremera Ngai nĩ kuona maũndũ marĩa onire magũthiĩ akĩona maitho maya ma mwĩrĩ makĩona ndũrũme noru. Maitho maya ma mwĩrĩ makĩona mũthamaki Agagi. Akĩriganĩrwo nĩ ũrĩa athĩtwo nĩ Ngai okeke. Koguo maũndũ marĩa tuonaga na maitho maya nĩ kũhũthĩire makũhĩtithie angĩkorwo thĩinĩ waku gũtirĩ na ũndũ ũcio wa gwathĩkĩra Ngai. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Ona atanathiĩ hĩndĩ ĩyo, mũririkane Saũlũ nerwo macemanie na Thamweli Giligali. Merwo macemanie rĩ, ekire atĩa? Eterera ona Samueli tatukĩrĩirwo tatindire mũno atarĩ aroka rĩ, atĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩona andũ mambĩrĩria gũthiĩ, akĩnyitwo nĩ guoya. Anyitwo nĩ guoya, akiuga aheherwo ebodi, akĩruta igongona, agĩka maũndũ marĩa atabataire gwĩka ta mũtongoria. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga o hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kũruta igongona rĩu, Samueli agĩkinya. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũremi, angĩkorwo we wonaga maũndũ na maitho maya ma mwĩrĩ, nĩ kũhũthĩire angĩkorwo ndũkunda kũu ngoro yaku tindikĩru thĩinĩ wa Ngai. Ũrĩrũmagĩrĩra maũndũ marĩa ũrona na maitho ma mwĩrĩ, namo no marĩkũhĩtithagia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 8:9 nginya kamweri ga 12. He maũndũ maigana ta mana Ngai araria thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Nehemia. Nehemia ibuku rĩrĩ rĩtiguũrĩkaga wega na ihenya. Nyina imwe nĩ wonete rĩrĩ ũthiaga kũhumbũria nyenda ibuku rĩrĩa ũrathiĩ kũhumbũria ititwaranaga nyina irimũ tondũ itiakĩtwo hamwe, ti cia andũ amwe, koguo itiĩkaga atĩ arĩa maturĩte mabuku maya nĩ andũ different. Okay, thoma 8, Nehemia 8 kamweri ga 9 nginya 12. Nehemia 8 kamweri ga 9. Nake Nehemia barũthi wa Ezra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mwandĩki marũa, ona Alawii arĩa marutaga andũ maũndũ makĩra andũ othe atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũrĩre Jehova Ngai wanyu, menyai mũgĩe na kĩeha ona kana mũrĩre, nĩ gũkorwo andũ othe nĩ marĩrire rĩrĩa maiguire ciugo icio cia watho wa Ngai. Nake agĩkĩmera atĩrĩrĩ, wĩthiĩrei mũkarĩe nyama noru na mũkanyue indo irĩ mũrĩo, onake mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ aigĩirwo mũgaĩre rũgai rwake, nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũrĩre Mwathani witũ. Ona ningĩ tigai kũigua ũũru, nĩ ũndũ gũkenera Jehova nĩkuo hinya wanyu. Tondũ ũcio Alawii magĩkĩra andũ othe makĩmeraga atĩrĩrĩ, kirai nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũre. Ona ningĩ tigai kũigua ũũru. Nao andũ acio othe magĩgĩthiĩra makarĩe irio, ona manyue, ona matwarĩre andũ arĩa angĩ rũgai rwao, ona makene mũno nĩ ũndũ nĩ
menyire wega ndeto icio moimĩrĩirwo nĩ ũguo nĩ hamwe. Kiugo kĩa Ngai kĩaheana maũndũ maigana ũna, andũ aya nĩ marĩraga na makaigua ruo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mathomeirwo na ũrĩa maremeire watho wa Ngai. Toguo nĩ kũrĩ na ihinda ũngĩkorwo kwĩna maũndũ marĩa mathomwo nĩ tondũ nĩ mamaiguire na makĩmamenya nĩkĩo Ngai arakarĩte makĩambĩrĩria kũrĩra. No thĩinĩ wa kũrĩra kũu rĩ, nake Ngai akĩgarũrania, makĩrwo rĩu rĩ, tigai kũigua ũru, nĩ mwarĩrĩra ũru ũcio, no mũthenya ũyũ nĩ wamũrĩrwo Ngai. Kwoguo rĩ, tondũ mũthenya ũyũ nĩ wamũrĩrwo Ngai rĩ, tigai kũrĩra. Kiugo kĩrĩa tũrendwo tũigue atĩrĩrĩ, atĩ hau makĩrĩkia moiga atĩ tondũ nĩ maiguire na makĩmenya maũndũ marĩa moimbũrĩirwo. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ kwarĩ na ihinda rĩa kũrĩra nĩ maũndũ marĩa mothe mekĩte na maũndũ marĩa matũmĩte marakarie Ngai. No Ngai akiuga kĩrĩro nĩ gĩakinya hau. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wamũrĩirwo Ngai. Mũndũ ũrĩa ũtangĩathikĩrĩirie ũrĩa aigua ũrĩa Ngai oiga rĩ, angĩathire ona mbere na kũrĩra. Kana hĩndĩ ĩrĩa marĩraga rĩ, kũngĩarĩ na mũndũ tondũ ndaiguaga ũrĩa maandĩko mau marathomwo rĩ, we nĩ gũkena angĩakenia rĩrĩa andũ arĩa angĩ mararĩra. Ũrĩa tũrenda kũrutwo haha nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũroimbũrĩrwo rĩ, tũmaigue na tũmamenye, nĩgetha tũkamenya hĩndĩ ya kũrĩra. Na ũhoro ũgĩtuĩka wa gũcenjia rĩ, njĩra ĩgĩcenjia rĩ, ũkamenya nĩ ĩcenjirie. Ũgatiga gũikara harĩa uma, ũkamenya njĩra nĩ ĩcenjirie. Kũu no tũmenyire nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara hakuhĩ na Ngai, nĩ ũndũ wa kwenda kũmenya. Kwoguo rĩ, harĩ maũndũ, kwarĩ ũndũ ihinda rĩa kũrĩra, ihinda rĩa kũgoca, na ihinda rĩa gũkenerera ona kũrĩa, na ihinda ona rĩa kũgayana kũrĩ na arĩa matarĩ. Na maũndũ maya mothe no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya, o ũndũ ũrĩa ihinda rĩaguo ũgakorwo ũkĩũmenya. Rĩu rĩ, twaigua na twamenya rĩ, nĩ tũrĩmenyaga ngoro ya Ngai. Na twamenya ngoro ya Ngai rĩ, tũtigeka ũrĩa ataratwĩra twĩke. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa twamenya ngoro ya Ngai, rĩrĩa twamenya ũrĩa arenda gwĩka, tondũ rĩu rĩ, o nĩguo Ngai atwarĩirie haha rũcinĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ aramenya ũrĩa areka, na Ngai gũtirĩ ũndũ atoĩ. Na rũcinĩ nĩguo ngwĩra Mwathani atĩrĩrĩ, ũĩ rũciũ rũtanakinya, ũĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũtanakinya. Hĩndĩ ĩrĩa tũragĩa na gĩthurano rĩ, gũtirĩ mũndũ ũramenyaga nĩ ũkũgĩa na gĩthurano. Ĩtiguo? Rĩu rĩ, no Ngai nĩ aroĩ. Mwathani arogocwo. Ona ta hĩndĩ ĩrĩa, na nĩguo ndĩuge nĩma ũrĩa Ngai atuĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra. Nĩ mũĩ mũndũ ũrĩa waririe Pennsylvania rĩ, mũtongu mũno rĩ, augire nĩ aheana mirioni cia ndora andũ maheo. Agathiĩ kana andũ maraheagwo 400 kana nĩ cigana. Rĩu rĩ, no tondũ Ngai nĩ athanĩte nĩ egũtoria rĩ, ona thirikari ndĩngĩaiguire ũguo na manyitire ndeto ici kĩhũrĩrwo igũrũ ũguo. Kwoguo rĩ, o njĩra ĩrĩa Ngai ahũthĩrire nĩ tondũ wendo wa Ngai noguo gwĩkĩka. Mwathani arogocwo. Wendo wa Ngai noguo gwĩkĩka. No ithuĩ tũtiamenyaga na tũtiũĩ. Kwoguo rĩ, kiugo nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twamenya ngoro ya Ngai rĩ, tũtirĩthĩnĩkaga. Mwathani arogocwo. Nderire mũndũ gĩtũkĩaria ndamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ũndũ ũmwe tu njathĩtwo nĩ Ngai, atĩ ũrĩa ũgũthurwo gĩthurano-inĩ rĩ, nĩwe ndĩrĩhoyagĩra. Mwathani akumio. Ti tondũ nĩ gwathwo njathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Kwoguo ndĩhoyagĩra ũrĩa ũingĩrĩte. Na ndirĩ hĩndĩ ngamena ũcio ũingĩrĩte, tondũ nĩ gũthurwo athurĩtwo nĩ Ngai. Tondũ Ngai nĩwe woyaga ũmwe na akagũithia ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndĩkĩrĩ ũ? Na Ngai atũrithia atĩ haha kĩroko agĩtwarĩria. Ndĩ Ngai ndirĩ mũndũ ũheaga kĩrĩra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkahe kĩrĩra, niĩ ndĩ Ngai. Kwoguo rĩ, Ngai oĩ ũrĩa gũgathiĩ, atĩ rũcinĩ kũnjĩraga njũĩ ũndũ kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia waguo. No gatagatĩ-inĩ gaka kaingĩ kwĩna maũndũ maingĩ marĩa andũ mangĩciria. Ona andũ aya megwĩtwo Ithiraeli makiuma Mĩthiri rĩ, rĩrĩa Musa okire akĩmera ndatũmwo nĩ Jehova,
njoke ndimurute guku kombo-ini magikena muno na githie kwi Firauni akimwira ndakwira urekererie andu a Ngai mathi agioka kuri andu ake ri merirwo tiga uguo mureretwo ni muguthie riu ndamuritoheria wira maita meri anga matatu nginya menya nyamo cia gwaka nyamo icio pyramid icio riu ni inyu murethiaga gwitwira na wira no wa muthenya no muhaka murikagie riu makiambia kunegenera Musa na makirakara tondu ona kaba utangirokite thau atuma turitoherio wira maita maingi makinagena muthenya uria ningi gwekirwo kiama kia muicori Ngai akiheana wathani wa kurumirirwo watho wa kurumirirwo akiuga guthinjwo kagondu na kagondu kau ugathinja kuringana na nyumba cianyu na aria matari na andu aingi magomane marigitoka kagondu kau gekurio na gatikurara ucio ni watho wathanitwo mucoke mwetha kame muhake itingi-ini cia mirango na ndura wa kugegania ni atiriri ona andu a Egypt ri kana ako uri a Misiri ri aria mangiokire nyumba ya ibere ya Israeli ri tondu ni kuhonokio riri ni mahonokaga matigana gukua andu Israeli makiona guoko kwa Jehova na makirwo mathi magacarie mathi makahoe ngurudi na dhahabu na kiria dhahabu na fedha na kindo ciothe kuri andu acio na matia magiragia mama na yagatoma ni marenda mathi rĩrĩa favor ya Ngai ĩ hamwe nawe mara utayuria ati ndoka gwaku ngwitie dhahabu ciaku nengere ni undu waki tigwire atiriri we pasa kigiro sana ngera mugathi ucio wikiraga wa ngurudi ukoya ukanengera no ne tondu ni Ngai wathanite ukuoya neane ona to uyu ndinengi na guku thiini ukagira tondu ni Ngai wathanite riria favor ya Ngai kana gwitikirika kuheanitwo ni Ngai gutire mundu ungiuga undu na makionera ndeto icio na makiona makineo indo ciothe cia mbari ya mithi na riu ningi makinya kuria iria-ini itune ri makiona ningi andu a Mithiri megucenjia maindi ni mamarumirira ningi makira mutha riu nona riu ningi waturehe ni wa ni magiuka riri ni iria ici ni irima tutire kundu tungiurira riu tukunyitwo ningi tucokio rokuo na wira tukarituherio makiria makinegena no ni tondu riri matiamenyaga njira cia Ngai matiamenyaga wendo wa Ngai no mutha tondu nionete Ngai haria kihinga-ini ri makimenya na wega na Ngai ri na akimuria guthi kuga niwe una Ngai akimwira ri hari undu umwe mutha amenyaga Ngai ucio wanjirire na woreka ciama iria ciothe arekire ona riwe na kiama gia kurugamia andu aria na matiuke akiririkana no menye mundu ni wa kuriganirwo ri muraririkana magiuka mathia guka gukagia na itu reka mariganiriria koguo Ngai akareka mathie na pace yao tondu amenya me maguru na ria angi mena mbarathi Ngai akirutaga ngari icio ciao maguru tondu we ni Ngai no tondu marona na muonere wa mwiriri marona thu na makonora ikuhiriirie niwe menya ria marenda witigire ona angikorwo ni mathui mairu 200 arikuonagia i haria kilomita 5 koguo ni guka yukite koguo ri marona maundu ti muonere wa Ngai na nikio riria mokire muthakirugama akiumeria kimera ni murona thu iria murona mutigaciona ringi cirorei wega tondu mutigaciona ringi mundu no kumunyururia akimuria ati wakiuga tutigaciona ringi na no guka maroka no gutengera maratengera riri ni iria uria tutikamona ringi to tuguthie ko tukirugire iria-ini tugikue matiamenyete njira cia Ngai Ngai arenda tumiranie nake ngoro nigetha ona riria twakinya haria hari iria ritune na thone ciukite tukahota kuona na muonere utaronwo ni andu aria angi tukagia na ritho ringi riria rirona Ngai na rikamenya uria Ngai egwika tukamenya Ngai no atue na turugie iria-ini riu turuge mwena uria ungi tondu we ni Ngai na riria mathire makiehererio mai magitonya
Ngai agieterera nginya thũ icio ciao ciothe ciũke ciĩhũrĩrĩre iria-inĩ. Ona nĩguo njugaga ngauga atĩrĩrĩ, ona andũ acio nĩkĩngwĩre kwathĩrĩrio nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Ta wĩrorere atĩrĩrĩ, mathĩrĩrio nĩ Ngai rĩ, kaĩ ũtangĩona arĩa angĩ nĩmorĩra wega wage gũtonya. No maroka mehororeire kuothe tondũ matirĩ na kĩndũ gĩa kũmarigĩrĩria. Nĩ Ngai ũreka ti mũndũ. Koguo thũ icio na ikĩonaga arĩa angĩ nĩmarathira mehorereirio kuothe, gũgĩtigwo o Firaũni mũnene wao. Na nĩ kĩrĩa gĩatũmire atigwo, tondũ nĩ orĩtie atĩ akanyarara Ngai. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio? Mũranjĩra Ngai ũrĩkũ? Nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio? Nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio ugĩte gũthiĩ na gũtirĩ kũndũ mũgũthiĩ? Ngai nĩ endaga Firaũni amenye we nĩ Ngai ũrĩkũ. Koguo arĩa angĩ othe mathira agĩtigwo wiki, eroreire atĩ we acokire wika. Mũndũ gũkĩte na mbũtũ cia ita acokire wika, akĩmenya nĩ Ngai. Na arĩa othe maiguire ndeto icio magĩtigĩra Ngai. Koguo maũndũ marĩa Ngai arĩkaga nĩ maũndũ arĩkaga na hinya wake na icoka ciake, agatũma nginya andũ a thĩ metigĩre. Arĩa marĩiguaga ndeto icio metigĩre. Israeli macokire ningĩ makinya werũ-inĩ, manyota makĩnegenia Musa ningĩ. Watũrehaga gũkũ kũndũ gũtangĩoneka maĩ, kũndũ nginya hĩndĩ ĩyo Musa akĩng'ũrĩka. Nĩ na mandũ no matũme ũng'ũrĩke nginya wĩhie Ngai. Nĩkĩo gĩatũmire Musa ndagakinye Kanani. Na nĩguo kwĩra Mwathani, Ngai ndagũthaitha, ona ũngĩkahe andũ ndongoria andũ mũndũ ũgoka akorwo ena kichwa ngumu, ndũkanareke Ngai ngwĩhĩrie. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Musa na kũng'eng'ana kũu guothe ang'eng'anire, erwo nĩ Ngai arĩria ihiga nĩ ũndũ ũrĩa arakarĩtio nĩ andũ aya athire akĩrĩgũtha. Arĩ ihiga rĩu rĩa Jesu athire akĩrĩgũtha, akĩrwo nawe kuona nĩ ũkona no gũkinya ndũgakinya kũu. Andũ no matũme ũrwo nĩ muoyo. Nĩ twĩmenyerere tũtikanorwo nĩ muoyo nĩ ũndũ wa andũ. Ngai arenda tũthiĩ tũmũkuhĩrĩrie, tũkorwo biũ nĩ twaigua atĩ kĩu nokĩo tũnyoteire tũkahũtĩra o kwenda gũcemania na Ngai. Na ũrĩa Ngai arenda tũcemanie nake rĩ nĩ mahoya-inĩ. Tũgĩthiĩ kwĩ Ngai rĩrĩa twamwĩrutĩra na twamwĩrirĩria na twamũnyotera, tũgĩkinya harĩ we tũrĩkoraga atĩrĩrĩ, Ngai ona ndararĩ haraihu na ithuĩ, no tũtiramenyaga. Tondũ mbere ĩyo tũronaga na mwĩrĩ, tũronaga na ũmwĩrĩ, koguo Ngai tũkona ta kũnene mũno. No rĩrĩa tũrĩ mũkuhĩrĩria, rĩrĩa tũrĩthirwo nĩ ũthĩ tũkuhĩrĩrie Mwathani, nĩguo tũrĩmenya atĩ Ngai nake arĩ hakuhĩ na ithuĩ. Naria nĩ tũkũigua thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 48 amari ya 17. Kethome na Gĩkũyũ tondũ ndeto icio ndingĩhota kuga na Gĩthũngũ, nĩ ciaingĩha icio. Nĩ za Gĩkũyũ, nĩ gĩkũnditũhĩra hau. No nginya nyambĩrĩrie kũpolish Gĩkũyũ gĩakwa wega. Ai. Na nĩ gũthoma Bibilia ya Gĩkũyũ gũgũtũma njĩke ũguo. Thĩinĩ wa mũhari wa mũrango wa 48 na kuma kamũhari ga 17, Isaya 48 na kamũhari ga 17 na 18. Jehova mũgũkũũri owe ũrĩa mũtheru wa Isiraeli rĩ ekuga ũũ: niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa ũkũrutaga maũndũ ma gũkũguna, owe ũrĩa ũgũtongoragia na njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgera. Na rĩrĩ, korwo nĩ waiguĩte maathani makwa, kũngĩakorirwo nĩ ũguo rĩ, thayũ ũrĩa ũngĩgĩte naguo ũngĩheanĩte o ta rũĩ rũgũtherera, ona ũthingu waku ũngĩhanĩte o ta ndihũ cia maĩ ma iria. Mwathani aroiga
nĩ mwathani ũraria haha akoiga Jehova nĩwe mũgũkũũri na nĩwe ũkũheaga meciria ma gwĩka maũndũ marĩa mangĩkũguna. Mwathani arogocwo. Kwĩ maũndũ maingĩ tũngĩka matarĩ na umithio na matarĩ na kĩguni, no Ngai aroiga atĩrĩrĩ nĩwe ũngĩtũruta gwĩka maũndũ marĩa magũtũguna. Twĩtongie gĩthũngũ kĩroiga profit, maũndũ marĩa magũkũ profit kana mena profit agũteithia kũgacĩra na agakuonagia njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgerera. Koguo tũrĩthiaga na njĩra ta itumumu. Maũndũ marĩa maritũhĩte ihinda rĩrĩ matigatũma ithuĩ tũthiĩ na njĩra tũhana ta itumumu, nĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩtũtwaraga, nĩ Ngai ũrĩtwaragĩria, nĩ Ngai ũrĩtuonagia maũndũ marĩa mothe angĩenda tũkorwo namo. Ngai kiugo thĩinĩ wa Thaburi 91 andũ twendete mũno gũthoma thaburi ĩyo. Nĩ twendete gũthoma thaburi ĩyo ya 91. Thaburi ya 91 ona na 23 ona andũ matarĩ ahonoku nĩ maciũĩ, tondũ mũndũ wothe nĩ endaga kũmenya ndeto icio. No ĩroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtũire ũhitho-inĩ, ũrĩa ũhithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa gũikara kĩgunyĩ-inĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa andũ arĩa angĩ marahĩa nĩ riũa na kũu na makaringĩka rĩ, we ndũngĩringĩka, nĩ tondũ nĩ kũhithwo ũhithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩrĩa wahithwo ũhitho-inĩ rĩ, ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩ, nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ wone kũrĩa ta rĩrĩa ũngĩthiĩ Gĩthumo kana Mombatha, ũngĩkorwo ndũrĩ na neti ya mosquito ũkũrĩo wĩtĩkie, ndũngĩkoma. No wathi mũkawa-inĩ kana kũrĩa kwega ũgakora wĩkĩrĩirwo kĩneti na watonya ũkahinga. Wahinga rĩ, mosquito na ingĩtinda kana rwagĩ ona rũngĩtinda rũkĩũrũra kũu, ũrĩiguagwo inegene no we rwagĩ rũtigakũhutia. Ũguo nĩguo Mwathani arenda, atĩ inegene rĩa maũndũ rĩrĩnegenagwo no ithuĩ rĩtigatũkora. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia ũhoro wa kũmenya gũkorwo hakuhĩ mũno na Mwathani, na nĩgetha maũndũ marĩa marario nĩ andũ ithuĩ tũgatiga kwaria mo. Mwathani arokũria. Ngai agatũteithia kũmenya harĩa he haitũ. Tũhithĩtwo hitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũtirĩaragia oro ũguo tũhũ atĩ no twarie. Maũndũ moka, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe ũrĩtuĩkaga mũgitĩri wa meciria maitũ na nginya rĩingĩrĩro rĩothe rĩa meciria maitũ. Na nĩ ndĩrarigwo nĩ ũrĩa kiugo kĩu kiugĩte. Ngai nĩ arĩtũteithagia agatũtua twamwathĩkĩra, nĩ arĩtũmaga hingĩro-inĩ citũ, tondũ kũrĩa maũndũ moru maingagĩrĩra nĩ kanua-inĩ gaitũ, matũ-inĩ maitũ, ciothe igathiĩ igathũkia meciria. Koguo Ngai nĩ kũgitĩra arĩgitagĩra mĩrango-inĩ ya rĩingĩrĩro rĩa ndeto. Matũ makwa magakoragwo magitĩrĩtwo, gũtirĩ kĩndũ kĩũru Ngai angĩtĩkĩria gĩtonyi. Ona ndacigua rĩ, ikahana ta irahĩtũka. Nĩguo mũndũ akĩrwo atĩ ũyũ ndaiguaga athikagĩrĩria na gũtũ gũkũ ikoimĩra gũtũ gũkũ kũngĩ. Ũguo nĩguo andũ a Ngai tũkũhana. Maũndũ merwo we ũkaga kũmaigua. Ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno kũrarĩ Halloween rĩ, nĩ ndutaga wĩra na mũthenya ũcio ithuothe tũkĩrwo gũtirĩ mũndũ gũthiĩ nja tũgũikara kũu. No nĩ ndarokete rũcinĩ ngahoya ngĩthiũrũrũka kũu guothe. Ndeto iria ciothe ciekirwo kũu no ngĩacokire ũnjũrie ndĩngĩkwĩra ciekirwo irĩkũ. Andũ thwiti iria maheagwo na tũmĩhuko nĩ andirikana tondũ na ndioire na ndiamenyire ona kwa Ngai akĩrehe kĩũndũ gĩa gũtũma niĩ hane ta ndĩmũhumbĩre, atĩ ndeto iria ciothe iragwatanĩrwo kũu niĩ ndiragwatanĩra nacio na ndirĩ thĩinĩ wacio. Koguo rĩ, nĩ Ngai ũgũtũteithia na ithuĩ no twĩtĩkĩrire gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ twĩiguithanĩtie na Ngai. Na nĩkĩo ũraiguaga atĩ na kũhunjia maũndũ marĩa marekwo rĩ, ithuĩ timo tũreka. Atĩ gwathanwo kũrakarwo niĩ ngakena mũno, makanyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, maruganĩra maruga ngagakũmarĩa ĩmeni nginya Mwathani agacu. Koguo marĩa marekwo na kũu nja rĩ, matirĩthumbũraga. Marĩkagwo na kũu na andũ marigagwo kaĩ atũraga thĩ yake wika, tondũ we ti ta akoragwo maũndũ-inĩ marĩa ithuĩ twĩ thĩinĩ wamo.
ona rä maå ndå marä a megåka gå kå na Amerika ä no na thä ä no rä arä ithe witå twahithwo hitho-inä wa å rä a wä igå rå må no rä twagä a na ngwatanä ro ä yo na Ngai rä arä kwä raga å mä rä ria na maå ndå maritå må no agakohe gacä ra karä å rä ro nginya Jesu acoke akorwo nä kanitha to andå marä roga makarigwo atä niä kanitha gaka tå tigä menyaga å horo wako kanitha gaka gakoragwo kana tarä ka andå 10 na gatithiraga kanitha gaka gatithiraga ona nä tondå hena kå hithwo tå hithä two hanene ngoma ndangäona na maå ndå marä a marä kä kaga maå ndå maima nakoragwo atä haiya andå aya kamatå raga kå kakå rathire atä tondå nä Ngai å reka no na ithuĩ no nginya tå menye kwä iguithania na Ngai no nginya tå menye kå hithwo nä Ngai baba nä twagå cokeria ngatho twakå rathima nä å ndå wa kiugo gä aku kä rä a kä igana tawe ngumo no gocira å gå cokerera baba tå teithie Ngai witå gå ikara tå hithä two hitho-inä wa å rä a wä igå rå må no tå teithie kwä hitha harä we tå teithie baba gå tå thiå rå rå kä ria å ru-inä wothe å gä å ka tå teithie gå tå hithaga twacokia ngatho na twakå rathima rä two-inä rä a Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho amen. Mwathani roho cio tiga kä kä Ngai reke tårane hamwe na Jesu. Bwana asifiwe. Na tũthikĩrĩrie ũrĩa aratwĩra mahinda maya nĩ makũheana na gũtangatha maũndũ marĩa twĩ namo. Gĩthomo gitũ gĩa Gĩthũngũ kĩanjĩrĩire thaa 4:30 nginya thaa 6:30 na kĩo gĩa Gĩkũyũ kĩoima thaa 7 nginya thaa 8. Koguo ũngĩkorwo ũkĩte gũkũ Baltimore no ũke na ũnyitanĩre na ithuĩ na no ũtũhũrĩre thimũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima tũrĩ ithuothe. Naguo mũthenya wa kiumia mũthenya o kiumia hwaĩ-inĩ thaa 2 nĩ tũkoragwo tũkĩhoera ciana. Naguo mũthenya wa Jumaine nĩguo Tuesday thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũkahoera kanitha na tũkahoera bũrũri na ona andũ othe arĩa metainio hamwe na ithuĩ. Mũthenya wa gatatũ nĩguo Jumatano Wednesday thaa 2:30 nĩ tũkoragwo na mahinda mangĩ tũgathoma kiugo na tũkahoya. Koguo ũngĩkorwo no ũhote kũingĩra mahoya-inĩ no tuone na nĩ tũkũhe ũrĩa ũngĩhota kũingĩra tũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ tũheanaga na njĩra ya give life. Ũngĩrora hau group-inĩ itũ nĩ ũkuona link nĩ give life. Nĩyo nĩ ũkuona Ebenezer Grace Worship Center na nĩ ũngĩingĩra hau nĩ tũgũkinywo nĩ kĩrĩa ũngĩheana kana ũheane PayPal nĩyo PayPal link .me/Ebenezer77. Arĩa mena makoragwo na Zelle no ũthiĩ ebenezergraceworshipcenter.com@gmail.com na ũheane ebenezergracecenter@gmail.com. Na no ũthiĩ ũheane kũrĩa bengi kana ũtware bengi ya CQ 84983 na ũheane na nginya gũkũrathima. No wandĩke ceki yaku Ebenezer Grace Worship Center na ũheane baribari na ciothe nĩ cikwamũkĩrwo. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe tũkĩheana indo iria Mwathani atũhete nĩgetha tũrathime wĩra wake, na nĩ rwĩmbo 154 kaĩ Jesu nĩ mwega atwendetie ũũ, na twarĩkia nĩ tũkũhoya na twaima hau nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũgũthiĩ na mbere gwĩka. 154 kaĩ Jesu nĩ mwega atwendetie ũũ, yoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe, na nĩendaga mũno tuoherwo mehia, o ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagia o hingo ciothe. Jesũ narĩa kũre mendũgũ mũno, we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao,
Mutakeri wao Nyamurithi nowe Okeria magaga We akamae Ninyue twekai A Jesu tene Ado arathime No ado ake Nare umole moyo No amwedaga Ona nige makwenda Gatutiga Mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ wa irathimo ciaku iria twĩnyitĩire kuma kũrĩ we. Mwathani gũkorwo twĩ na meciria mega na magima, ona mĩĩrĩ Mwathani ĩtarĩ na mĩrimũ, ona Mwathani tukahota kumagara na gũcoka ti tondũ wa hinya witũ kana ũũgĩ witũ, no nĩwe ũtũtugĩte na icio ciothe Mwathani. Arĩa mena mawĩra nĩwe ũmahete Ngai, arĩa mena mabiacara nĩwe Mwathani ũmarathimĩire, arĩa mena mĩgũnda Mwathani nĩwe ũcuragia mbura, ona ũgatũma mĩĩrĩ ĩyo Mwathani ĩthundũke, ona ĩkũre na ĩrirũke, ona ĩciare maciaro Ngai. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku nĩ tondũ tũmenyaga atĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩka tũtarĩ hamwe nawe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa irathimo icio tũhete, ona ũgacoka ũgatũrathima na ciana, angĩ ũkamathima na athuri, angĩ na atumia, angĩ Mwathani ũkamathima na indo nyingĩ Mwathani. O kĩrĩa Mwathani mũndũ mũrathimĩte nakĩo ti tondũ Mwathani andũ acio nĩ ega, no nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twakũgoca na twakwambararia na andũ yaku Mwathani maheana imwe cia iria ũmahete nĩgetha ciũke cihũthĩke wĩra-inĩ waku Ngai. Ũrocirathima wĩra wa moko ma andũ yaku Ngai, ũromatirĩra gĩthithi gĩaku Ngai, kũrĩa matindaga Mwathani marotuĩka a kũrathimwo ona matuĩke a kũrirũka na andũ a thĩ mamona Mwathani makagoca rĩĩtwa rĩaku. Ona Mwathani indo ici ikĩrutithio wĩra cionererio Mwathani kũrĩa Mwathani kwagĩrĩire nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya ona tũcokia ngatho. Amen. Twarĩkia service itũ rũrĩa tũgwĩka nĩ tũkũina rwĩmbo 483 nĩruo rwa kũrĩkia na tukĩcaria rwĩmbo rũu nĩ tũkũhoya Ngai nĩtũcoke tũrĩkie. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gĩthomo gĩkĩ Mwathani watũhe, nĩ wega nĩ tondũ nĩ watwarĩria, ũrotũteithia Mwathani gũthikĩrĩria ona kũhingũra matũ maitũ nĩgetha maigue kuma kũrĩ we. Ũngĩtũteithia Mwathani kumenya njĩra ciaku ona mĩgendere yaku Mwathani, na kwa tũgũthiĩ Mwathani tũmenyere no tũriire na maitho maku maritha, ona tũkĩnyita na ona tũkĩinteract na andũ a thĩ, na koguo tũrĩthiaga tũhe ũgĩ wa ngoro ona ũgĩ wa mwĩrĩ Mwathani, tũmenye tũngĩaria nĩgetha Mwathani cingĩrehe kĩguni. Mwathani tũhe viva yaku kũrĩa tũgũthiĩ ona tũmenye nginya rĩrĩa tũgacoka gũcemania rĩngĩ, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo hoya na tũcokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogothe indo ciothe tene na tene. Amen. 483 Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũngio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũngio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũngio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũngio waku. Mwarĩ wa Ithe witũ
ndawa ya ngoro-inĩ ndũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ ndũriũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie